we can start. Mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro oro rĩngĩ nĩ umirĩte gutetera Kenya kumana na kuongererwo kwa thogora wa maguta, akiuga mũigana ũrĩa maguta mathiĩte igũrũ naguo ũraiga ũtonga wa bũrũri ũgwati-inĩ wa gũkũbũbana. Atĩ rĩu betũrũ yumage ciringi 214 na ndithũrũ makĩria ma ciringi 242. Ĩyo nĩyo bei kana kuongererwo kwa bei ya maguta na njĩra ĩrĩa nene mũno tuonete kwa kahinda karĩa tukoretwo April ĩkĩruta wĩra ũcio. Na nĩ wega Kenya mamenye bei ya maguta Kenya nĩyo ĩigũrũ mũno kũringithania na mabũrũri marĩa matũrigicĩirie. Bei ya maguta Kenya ĩigũrũ gũkĩra Uganda, na Uganda maguta mao mothe mageraga gũkũ Kenya. Bei ya maguta ĩigũrũ Kenya gũkĩra Tanzania, gũkĩra Rwanda, gũkĩra Ethiopia na mabũrũri marĩa mangĩ mothe nginya matarĩ iria ya kũrehe maguta na meri. Kũringana nake, gĩcunjĩ kĩnene kĩa thogora ũrĩa Kenya marĩhagĩra maguta-inĩ nĩ magoti, noguo thirikari ĩngĩenda no yoe makinya ma kũhũthahũthia mũrigo ũyũ. Hakuhĩ ciringi 100 rĩrĩa akenya mararĩha maguta-inĩ nĩ magoti na faida ĩrĩa ĩrarĩyo nĩ arĩa makoretwo kana makoragwo biacara-inĩ ya maguta. Rĩendekithia-inĩ rĩrĩa atũmĩte mbunge, Ndĩndĩ arenda igoti rĩa VAT rĩeherio biũ, igoti rĩa barabara rĩa ciringi 7 onarĩo rĩeherio, na endia a maguta marengwo ciringi 4, na thirikari yongerera ciringi bilioni 5 makĩria cia kĩgĩna gĩa gũthaĩrĩra mathogora. Tunyihie VAT Kenya kuma 8% ĩthiĩ 0 kana igoti rĩa VAT harĩ indo ciothe kana fuel products. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ndĩrenda thirikari ĩrute ciringi bilioni 5 maheane subsidy thĩinĩ wa ndithũrũ, tweherie igoti rĩongereirwo nĩ thirikari rĩtagwo Road Maintenance Levy Fund rĩongereirwo rĩa ciringi 7, nayo faida ya andũ arĩa makoragwo makĩhusikana maũndũ ma maguta meherie ciringi 4. Ithabu-inĩ rĩake, betũrũ ĩkinyĩte bũrũri-inĩ na ciringi 117 na ndithũrũ 167 harĩ lita, ciongererwo ciringi 499 na ciringi 476 cia thogora wa kũnyagia, faita ĩkorwo arĩ ciringi 14 na thirikari ĩthaĩrĩre ciringi 24 na VAT yeherio, hamwe na igoti rĩa barabara thogora ũkũgwa nginyagia ciringi 187 harĩ betũrũ, nayo ndithũrũ ĩgwe nginyagia ciringi 189 turuma 1.6. Ndĩndĩ orotete mũbango wa kũgũra maguta wa G2G akiuga nĩguo ũrarĩria Kenya makĩria ya ũrĩa kwarĩ mbere, thirikari ĩkĩhenania nĩ wa gũteithia. Ngwenda kũria atongoria aitũ, gaka ti kahinda ka andũ kũiga nda ciao mbere, no nginya mweherie ũkoroku maũndũ-inĩ maya ma maguta. Arera Kenya maikare maroretie maitho bunge-inĩ nĩguo kuona ũrĩa arũgamĩrĩri ao mekwamũkĩria mendekithia maya, nĩguo mamenye arĩa mararora kĩrĩro kĩao na arĩa matarameciria. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.